Na rĩrĩ rwĩmbo-inĩ bwana utuchukie na ithuĩ tũkorwo twĩ sawa tũkorwo Inyuĩ mũkoragwo mwĩ sawa. tũkorwo tũkĩrakagia tũikũrũkĩre arĩ wakaga ngai aya maraiga mameno oki nĩo mũgaga ũguo okimaiga no inyuĩ mwĩ sawa. ithuĩ tũkorwo twĩ sawa No, you were not made for Kiswahili. no Your tongue was never made for Kiswahili. no it's a bit heavy Yeah. yes Yeah. Ndeto nyo mugaga mutimia. yes Nĩ mwendaga gũthũkia maũndũ maingĩ mutumia rĩu niĩ nĩ ũndũ wa kũnyua maĩ ma Kiambu mũno rĩ mutimia. nĩ wani influence mũno Nĩ ugaga mutumia. rĩu nĩ hotaga kuga mutumia maita maingĩ ndĩkoragwo ngiuga mutumia Na no inyuĩ mũgeithanagia thwagui. Mwĩ maũndũ maingĩ. na D itathiraga Ate ndingĩkũgũtha ndingĩrĩa. Ndingĩkũgũtha ndingĩrĩa niĩ. ĩni koguo kĩrĩ kuga ingĩhota gũkũgũtha no ndĩ No ndĩe. Ndingĩkũgũtha no ndĩe niĩ. Ora bwate ndingĩkũgũtha ndingĩrĩa. Kana ndingĩrĩa ndingĩkũgũtha. Nĩkuga ngũkũgũtha ndarĩa we. yes niĩ njiguaga ĩrĩ kawaida mũndũ aigire atĩ rũthiomi rũu rwanyu nĩ romantic. Ngiuga ũcio no nginya korwo nĩ mũmĩrũ. Unajua watu wa Njeri, their language is very romantic. Yes, but you see also there is also a difference between on a language ya mwana wothaya. Wothaya nĩ marĩ ũzaya mũingĩ mũno na mazira. Mazira ndũtige nao. Mazira no zaya. Kũrĩa rĩtĩti. Mũzungu no tangai. Ni rĩu andũ othaya na mathira acio anga nĩo manyuire maĩ macio mũno. Nĩ rwĩtagwo atĩa rwathagana na kuothaya nĩ gura. Wa makĩnyua gura. Rĩu magĩkĩaria rĩu no nyende kũigua ndingĩkuona ndingĩkena mũno. No nyende kũigua Mũnyĩrĩ agĩribaika. No nyende mũno. Jua kaĩ ũndũ tũngĩnyita. Nĩ kũri tondũ marĩ ũkuo tondũ ũkĩrĩ na kũrinũ na andũ angĩ makĩingĩraga tũmetaga roho. Kanitha cia roho na githĩ itikĩrĩ okuo. Ciokuo nĩ nyingĩ. Thĩndũ ũkĩigua no nyenda gũkorwo ĩmwe tu njigue. Na rĩu maita maingĩ ona mũkĩndwarĩte kanitha kũrĩa kwanyu either nĩ PCA kana Anglikani kana Orthodox. Ndio nĩguo tũingĩrĩte kũrĩa kwanyu. No ndigucia nĩ ndaigĩra kanitha ya kĩrĩa Baptist cia roho kũrĩa kwanyu. Ona icio cia roho by the way, like funny enough ithuĩ tũgĩkũra gũtiarĩ na kanitha icio nyingĩ cia roho. Kwarĩ na kanitha ĩmwe tu ya full gospel. Especially area rĩu ya Tagwito. Kanitha ĩmwe tu warĩ wa full gospel. Athuri kũu nĩ maregete kũmahe mĩgũnda. Ici ingĩ ciothe ciarĩ icio rĩu cia mĩtaratara. Nyĩrĩ nĩ gĩcigo gĩkoragwo kĩigĩte kĩo kando na mwe maũndũ maingĩ mũno matagĩkagwo tondũ the beauty ya Nyĩrĩ nĩ atĩ nĩ kũraihu na taũni. Ũngĩkorwo nĩ nyumu ya korwo nĩ nyumu kwa hau Kiambu rĩ o wonaga andũ a Kiambu magĩka no guo mũngĩkaga. Taru ũguo wonaga taru okorwo nĩ ta gũkũ Kiambu nĩ ũiguaga rĩngĩ na rĩngĩ wagĩa tũnyamũ twaku na ũrĩa ũkũinũkagia nĩ ũcio mũthũkũmĩte nake. Ũguo noguo kũngĩrathiĩ. Na ũgagĩcoka ũgagĩkora atĩ kanyamũ gaku nĩ wathamio. Kiambu noguo kũgĩkaine tĩri mũtune ũngĩendeka na ũkorwo ndũngĩkorwo wĩ hindrance. Nĩ meheragia gĩthukĩ. Mahĩndĩ ũiguaga andũ arĩa menjaga makiuga atĩrĩ na tũkĩenja kũu no tũronaga mahĩndĩ. Maigaga nĩ kweheria gĩthukĩ. Rĩu tondũ nĩ akuire rĩ twĩke atĩa? Na nĩ kũmarenda tĩri rendi soero hau. Nĩ Kiambu matienje. Kiambu matikoragwo na maũndũ macio. Kiambu nginya mĩgũnda ĩrĩa ĩtagwo ancestral lands. Kiambu no ũngĩũria andũ aya mendagia mĩgũnda gũkũ morie ũmere nĩ ũrenda mũgũnda Nyĩrĩ. Especially area ya kũu mwena wa Mathĩra mũkũrwa-inĩ. Tiga rĩu andũ arĩa me gũkũ bara-inĩ arĩa marendia nĩ ũndũ wa commercial purposes. Very conservative. Gwitũ nĩ kũĩkaine wega is one of the places mĩgũnda ancestral lands itendagio. Ona gũcenjia kĩhũa tarĩu na githĩ tarĩu gũcenjia kĩhũa kwanyu na githĩ to nginya wĩke igongona. Gũcenjiete ũgĩgĩcenjio ũgĩtuĩke kĩa Rũirũ. No nginya wĩte kĩgocio kĩa hũre itoka.
Ano kido kia bali atina ko kahwa gatitemeka guku. That is why. Yes, gatitemeka go. Ndungitare udigira ugo ndirakwira ndirathire ora handa riruiro. Udigia bakuruta ate gaka kagete ndo. Wambete guthikiria kawe undu kuigua. Guthikiria kawe undu kuigua. Ũngĩigua kaũndũ weherie rũirũ ũmunye rũirũ yothe ũtige ancestral Nyeri ũkaigua gũkũ na ũigua atĩ broti maguta atĩ Nyeri atĩ wabici citũ ikoragwo Nyeri taũni anga kana ikoragwo Karatina taũni gũtirĩ kĩndũ ta kĩu gũtirĩ ndũkaigua kambuni ya kwendia mĩgũnda atĩ kũu ũkoraga rĩngĩ mũndũ wĩna kaũndũ gake karatũmendie mũgũnda wake gũkũ rũirũ na kana ena kaburoti tũburoti twĩrĩ tũtatũ rũirũ na thĩka green towers na tũmĩrĩke ona lesi ciothe na mũtwe kũndũ kwa wacimejete kabeagaria akoragwo hana na nĩwenda tũrorete ndĩrona nĩ tũthiĩte we tushasonga tumesonga ile naitagwo gũsonga ona rĩrĩa tũrarĩ atĩ tũrariagia ũhoro wa banana rwaka rĩu ndĩrakorire nginya kũrĩa na kũu kwanyu rĩu area icio ciothe gũtirĩ kũndũ gũtarendio rĩu na ciĩ broti mũndũ akarengarenga mũgũnda wake mũina mũno arendia ciĩ broti na ũharũrũkĩte reke ngwĩre ũngĩathimũra wega ũgũthiĩ rũĩ na nĩguo atinangĩtie broti ũrengangĩte na no iragũrwo ndũkoraga no iragũrwo no rĩu the beauty nĩ atĩ nĩ tũingĩhĩte ona kũrĩa kwanyu rũciaro no inyuĩ mũtigarĩte inyuĩ mũtigarĩte mwarĩkia kwehera rĩ aya angĩ matiraigua Gĩkũyũ matiĩ ũhoro wa ancestral acio ũhoro wa ng'ano icio anga ciakĩ atĩ anga mũtĩ wa kahũa anga kĩ atĩ ndũtemagwo ro ũguo acio matiũĩ ũhoro wa mũthemba ũcio andũ matiũĩ atĩ anga mbũri anga ĩgayagwo atĩa acio matiũĩ ng'ano icio ng'ano icio matiũĩ na rĩu ũhoro ũrĩa ũgĩũka mũthia nĩ atĩ bũrũri wa Mũgĩkũyũ nĩ kũrĩkorwo handũ hatarĩ no tũhũte especially bũrũri wa Mũgĩkũyũ na andũ no maũte tondũ othe arabulance kũrĩa kũngĩrĩmwo guothe rĩu gũthiĩte gũtuĩkĩte indo ingĩ mĩgũnda ĩtangĩkũhe onakĩ tondũ 50/100 nĩ kĩrĩmagwo na ũraigua mũndũ akĩgũra 50/100 ũkamenya ũcio ena muoroto wa gũgaka nĩ gwaka araka acoke ahande mĩtĩ 3 tondũ na mĩtĩ ĩrĩa tũhandaga we nĩ ũkĩmĩũĩ ti mĩtĩ ĩngĩgucia mbura tondũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũkĩhandĩte pamu rĩ gwaku rĩ ũhandĩte royal palm gwaku nĩcio ciĩ kũu gũtirĩ mũtĩ ona ũngĩakwo ũgĩtara nĩ nyoni gũtirĩ wacoka ũgekĩra Queen of the Night hau ũkahanda Queen of the Night wacoka handa mĩtĩ ĩrĩa ya matunda ya kĩrĩa ĩtagwo atĩa ya mũtĩ ũmwe wa ndimũ nĩ ũndũ wa kũmĩka gacua njohi yaku nĩ ĩreka atĩ nĩũrahĩa ndimũ na kamũbabaĩ nĩũrahĩa ndimũ na mũbabaĩ na kĩndũ gĩtagwo ona ikorobia nĩ hinya mũno ũrĩone maigaga atĩ ona rĩrĩa kĩrĩa nĩ rĩraraiha rĩrĩa haci nĩ rĩraraiha rĩu agĩkĩra tũindo twa mũthemba ũrĩkũ tũnini rĩu nayo na githĩ ndũgũkĩona ũguo tũthiĩte nĩ atĩ mbura nĩ tũrĩmĩaga onake Ngai akĩrĩ oke arĩ o gĩtĩ-inĩ ahota gũcoka tene tũtanathiĩ mũno tũtathiĩte mũno asante sana nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme